Nĩ gĩikaro kĩa aikari a Kiambu na obitha a thirikari ya kaunti ya kwarĩrĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Andũ nĩ matwĩra ũrĩa marenda na twarĩkia gũthiũrũrũka sub county cia Kiambu 12 maũndũ macio mothe nĩ tũkũmacokanĩrĩria tũmarĩrĩrie ta mbunge na ithuĩ nĩ tũgũcoka tuge tuona atĩa. Aingĩ ao matikenetio nĩ mendekithia ma watho ũcio bajeti-inĩ ĩno, makiuga watho ũyũ nĩ ũkũmahinyĩrĩria, no maugĩte aingĩ a aikari matingĩhota kũrĩha magoti maya. Ta rĩu kĩara kĩrĩa gĩ thoko, ũngĩthiĩ hau kĩara kĩna mweri na nuthu gĩtarĩ kĩarogotwo mahuti, na ũmũthĩ maroka gũtwĩra tuongerere mbia, nĩ ciake tũrongerera. Gĩcunjĩ gĩa kana kĩa mendekithia maya kĩgiĩ magoti ma mĩgũnda na waki wa manyũmba, igoti rĩongereirwo kuma 26,000 nginya 50,000 icagi-inĩ, na kwa mataũni-inĩ nĩ kuma 40,000 nginya 60,000. Matingĩtũria kĩndũ kĩa national government, hau hatirĩ kĩndũ kĩao, tondũ ona kĩrĩa gĩ kĩao nĩ maremetwo nĩ kũ improve services gũkũ. Ĩni thoko ta ĩno nĩ maremirwo nĩ gwaka, rĩu ĩragitwo na mabati tarĩ kũndũ gũikaraga ngũrwe. Amwe a aikari nĩ maretĩkĩrania na budget ĩno. Ũngĩrora kahinda gaka ũrĩa tũrathiĩ na mbere, thirikari ya Kiambu ĩhinyĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ona ndĩrĩ nginya mbeca ĩrarogotaga, na tũgakinya to a point atĩ tũkanjĩria kũhũragwo tũkĩragwo gũtirĩ kĩndũ thirikari wĩra ĩraruta wĩra. Niĩ no mbongece thirikari ya Waititu makĩria nĩ tondũ finance bill ĩno nĩyo yake ya mbere na nĩyo ĩrathondekirwo ya mwaka ũyũ ĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu augĩte bajeti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kuongerera mbeca iria kaunti yonaga, kuona mwaka mũhĩtũku kaunti ya Kiambu yathire hathara o hakuhĩ ya bilioni 1. Rĩu aikari mena mwĩhoko mateta mao nĩ mekũiguo nĩ thirikari ya kaunti na ĩke mogarũrũku marĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.